Nyumba ici citanyitwo gwakwo na mutaratara wa mwanya uria ukumurika o gikiro kia Akenya kuringana na umithio wao kumana na ngathi ya thi o nginyagia iguru. Nyumba iko ci mithemba ena ni kuri nyumba tutaka one bedroom studio cia size 20 square meters cia mundu ma university kana mundu munini no waingire hau. Twina second level ya first bedroom ni ko inene makiria 30 square meters na twina matanya ma nyumba cia two bedroom 30 square meters na nyumba cia kiri 4 bedroom. Oho thirikari ni yambikite mitaratara ya gutigirira ngombo cia kahinda karaihu kuri Akenya ni gukinyanira na kiria marauga ni ngombo cia kuhetukio kuri njiarwa na njiarwa. Wewe muthuru wa miaka 60 na ina bata wa nyumba uguthi ofire form ya mortgage no riri ukurio rehe mwana waku no kwena mwanake waku miaka 40 na kiandika rito yake hau na ena income yake na njira nguhi no ko wina mujuku mundu agweta guka na keke atia oke hau ko na njira nguhi mandiko macio mena guka na mena mwana wake ona ko mena mwana umweta guka na ko on that base ona wina miaka 60 wina haki yawe katia ya kuheo mortgage. Thirikari ikunyitanira na honge mwanya ta bengi ya kimabũrũri-inĩ World Bank sako cia kuheana mbeca iria ciririhagwo na njoherera cia thi hari ngombo muigana wa gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100. To ici nĩ mbia rĩu cia thirikari na a goodwill ta World Bank, so therefore the price have to go down na koguo nyumba nĩ ko cheaper nĩ ko ise kuheo to nĩ kuheo mortgage ya interest ya the makiria. Maciaro ma wonjoria hari nyumba ici maricokagio o thiini wa kigina giki nigetha gutigirira thina wa wagi wa nyumba ni wahuranwo naguo kaimana. Hari-ini ha Kameme TV, njitagwo Wahu wa Ngugi.